Minista wa gĩthomo George Magoha akinyitanĩra na gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati ni atongoretie mihango ya kuhingura irathi 11 njerũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Bungoma. Irathi ici njerũ irerĩkana ciakĩtwo na njĩra ya mwanya mũgarũ na irathi cia hau kabere nĩguo gũtigĩrĩra nĩ irĩ na ũhoti wa kuoya namba nene ya arutwo itemi-inĩ rĩa kũnyihia mũhatĩkano. Mũmbunge wa Kandui Wafula wa Mũnyinyi ateithĩrĩirie gwaka irathi 8 na kĩgĩna kĩa NG-CDF gũkũ nayo thirikari ĩgĩaka irathi 3. We are very honored, Prof, for you to be here, to be part of this. We have seen what you have done for us, the 3 classes. But I'm also saying that a big thank you to the Member of Parliament for giving this school the 8 classes. Mũigana wa ciringi 700,000 nĩguo ũrerĩkana ũhũthĩrĩtwo gwaka o kĩrathi. Thogora ũrĩa ũrerĩkana nĩ mũnini ũkĩringithania na wa waki wa irathi cia CBC, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie Magoha arute watho wa atĩ irathi ciothe cia CBC iria irakwo mathukuru-inĩ matiganĩte itiagĩrĩire kũhũthĩra makĩria ma ciringi 788. This is the message that must go out there, that going forward, no person should be saying he's spending 1.2, 1.3 million to construct a classroom. It means that $500,000, that 500,000 shillings is going into his pockets. And let us be bold enough to say it, isn't it? That is the message I am coming out of here with. They spend 700,000 shillings on each classroom, only 700,000. So we have 5.6 million which build 8 classrooms. So wengine wote tunawahimiza tu watumie pesa yao vizuri kuhakikisha we realize what we want to achieve. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, Magoha augĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria mũigana wa ciringi birioni 16.8 iria ciagĩrĩire kũrũgamĩrĩra mathomo ma arutwo kwa ihinda rĩa ciumia 9 cia tamu ĩno, na koguo gũtirĩ mwarimũ o wothe wagĩrĩire gũkorwo akĩingata mũrutwo na makĩria arĩa mareharĩrĩria gũikarĩra igeranio cia KCPE na KCSE. If you find somebody is keeping a child who is going to do an examination at home, if you are a coward and you don't want to take action, send the name to me. I will order the police to arrest the principal. That's where we have reached. And if we find that the parent is able and is the one who doesn't want to pay, we shall arrest the parent. Thukuru ũyũ wa mũthingi nĩ ũmwe wa thukuru iria ikoragwo na namba nene ya arutwo bũrũri-inĩ, kuona ũrĩ na arutwo makĩria ma 3,000, na koguo irathi ici njerũ igũkorwo na ũguni mũnene harĩ kũgacĩrithia maumĩrĩra ma arutwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.